Bunge ya kaunti ya Laikipia nirugamite mihango yayo ya oro muthenya kwarĩrĩria ciĩgiĩ ũhaguku wa ũgitĩri mwena wa Matigari gũkũ nĩ wodini ya Sama. Kũrĩa andũ erĩ nĩmoragĩtwo na makĩria ma bamĩrĩ 100 gũthama kumana na ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri ya Gathwairimu na ndeto makĩria. Kurumirira wongerereku wa uhaguku wa ugitiri itũra-inĩ rĩa Matigari wadi-inĩ ya Salama kaunti-inĩ ya Laikipia. Rĩu bunge kaunti-inĩ ya Laikipia nĩrũgamĩtie mĩhango yayo na nĩguo kũrunga ciĩgemaine na uhaguku wa ugitiri itũra-inĩ rĩu. Nĩ ndereti ĩrĩtemanĩtio bunge-inĩ nĩ MCA wa Salama Mugambi Gatati akĩũria thirikari ya kaunti kũingĩrĩra na gũteithĩrĩria bamĩrĩ iria igũmĩirwo nĩ thĩna ũcio na iria ciũrĩire kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Rumuruti. Na kuona atĩ bamĩrĩ icio ona ciũrĩire kanitha-inĩ, Gatati nĩ atarĩirie ũrĩa maragũmĩrwo nĩ mathĩna o gwakĩa, kuona atĩ indo ciao nĩ ciamundirio mwaki hĩndĩ ĩrĩa matharĩkĩirwo. Watu wawili walipoteza uhai, familia 33 zikachomewa nyumba na familia 300 zimekaa pale Rumuruti katika kanisa ya Baptist ambayo walihamishwa na majangiri. Na mimi ningetaka kusema hivi kama MCO hapo. Sisi tuko na shida ambayo sijui kwa nini viongozi mpaka wale waliochaguliwa Laikipia. Sisi hatujaona viongozi ambao waliochaguliwa wakienda kushughulikia wananchi. Wananchi saa hizi ndio wako na shida zile mingi. Wamama wanalala pale, wanalala njaa, watoto kama 100 hawaendi shule, na mnajua wakati vita inakuja, wamama na watoto ndio watu wale wanaathiriwa zaidi. Mimi ningetaka kuuliza viongozi wetu, Mheshimiwa Gavana, fika pale wale familia tujaribu kuwasaidia katika hii wakati wako na wakati mgumu sana. MC ucio augĩte atĩ bamĩrĩ icio nĩ irabatara ũteithio wa indo cia mabataro ma mũthingi ta irio, maĩ, nguo, indo cia gũkomera gatagatĩ ka mabataro mangĩ. Ni vibaya sana watoto ambao wa miaka 4 kurudi chini wakiumia bila wao hata kujua shida yao ni nini, bila kujua hii vita ilitoka wapi. Kwa hivyo ndio maana nimeita mjadala hapa, tukasimamisha biashara zote za bunge, tuongee kuhusu hiyo maneno ya insecurity ya Matigari mahali inaitwa Salama ward. Gũkĩrĩ ũguo, bunge ya kaunti ĩyo nĩ ĩkĩtĩrĩtana bamĩrĩ icio ikorwo igĩteithĩrĩrio gũkũ makĩũria thirikari nene kũingĩrĩra na kũgacĩrithia ũgitĩri icigo-inĩ iria igũmĩirwo nĩ ũhaguku wa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Laikipia. Rĩrĩ nao arĩa mahutĩtio makĩũria thirikari gũtabania ũthuthuria na gũikia ngono atabania tharĩka itũra-inĩ rĩu. Ngĩribotera mohoro ma Kĩheo TV, Agatha Wairimu.